Mihango ya weani wa mbeũ njĩthĩ mũbango-inĩ wa Climate Works gũtharara thutha wa mbeũ njĩthĩ gũtuthũra ngaiha na maabitha a thirikari gwĩthara. Thirikari kuga ndĩrĩ na mũbango wa kũnina gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Rĩrĩ naguo mwena wa mũng'ethanĩro ugĩte nĩ ũgwĩtia mĩrũrũngano angĩkorwo mbeca cia mahũthĩro thukuru-inĩ nĩ ikũnyihio. Mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa ODM kũheana mũkana wa mĩrũrũngano angĩkorwo thirikari kwambĩka mĩario ya maũndũ marĩa marathĩnia mũingĩ gũkũ njatũkano ya atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩthegea. Macio nĩ matemo tu mamwe ma marĩa tũgĩkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ta ũrĩa twatinda tũgĩkĩmathĩrwo nĩ andĩki aitũ arĩa magũkĩambĩte hama mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Niĩ ndĩragũtambũrũkĩria njĩtagwo Maina Kĩgwa mũcere wa mbere ya mũtaĩ merĩ maathani ndo Mwangi nake Maina nĩawa kumũro kũrĩa kaũntĩ Teng'a kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a. Ndikĩrĩ nyiki twĩna wagaki wa mũthoni metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko ngũnyita ũgeni mũno makĩria na nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ. Mihango ya gũcagũra mbeũ njĩthĩ 25 arĩa mekũheo wĩra mũbango-inĩ wa thirikari wa Climate Works nĩ ũthararire na gũcũngĩrĩria maabitha a thirikari arĩa megwĩkinyĩtie ũcagũrani-inĩ ũyũ arĩ hamwe na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Raymond Omolo kũigĩrĩra ndira cia nde na gwĩthara thutha wa gĩikaro gĩkĩ gũkorwo gĩkĩgũmĩrwo nĩ ngahĩha. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ gĩkĩona kana nĩkĩonanirie mbica ya bũrũri ũyũire mbeũ njĩthĩ matangĩtarĩka arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa mawĩra. Aharĩrĩria a gĩikaro gĩkĩ makiuga makĩria ma mbeũ njĩthĩ 30,000 nĩo makwĩyumĩrĩtie ũmũthĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Batari wa Mwangi aratũithĩranĩria. Nĩ gĩikaro kĩa ũheani wa mĩeke ya mawĩra rungu rwa mũbango wa thirikari wa Climate Works kũrĩ mbeũ njĩthĩ kĩrĩa gĩthararire thutha wa makiri ma mbeũ njĩthĩ kũmatha mĩeke ya mawĩra maya kũrĩa mũthia namba ĩno ingĩhire gũkĩra gĩthimi na mbeũ njĩthĩ aya na atongoria maga kũiguithania. Thutha wa maĩ gũkĩria mũtu kuma kũigĩrĩra ndira cia nde o kaihũna kwao thutha wa mbeũ njĩthĩ aya gũtuthũra ngahĩha, maabitha thirikari arĩa magwĩkinyĩtie arĩ nĩ hamwe na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Raymond Omolo gatagatĩ ka angĩ magĩcũngĩrĩrio gwĩthara amu matinaheo ihinda nĩ mbeũ njĩthĩ aya kũmarĩria nĩ marakara marĩa mbeũ njĩthĩ aya mauma namo. Tulia. Kĩhumo kĩa maũndũ gũkinya haha nĩ ateti arĩa mambĩrĩirie kũingĩria ũteti wa two-term kũrĩra marebe thirikari ya Kenya Kwanza rĩrĩa rĩamũkĩririo na kayũ kanene nĩ mbeũ njĩthĩ aya na rwĩmbo rwa one-term ũndũ ũyũ ũgĩcenjia na gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ũteti mbeũ njĩthĩ makĩaga kũiguithania na rũthiomi rwa atongoria ao. Ona rĩrĩa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa SHA Mercy Mwangangi arũgamire kwenda gũkinyia ndũmĩrĩri ya kũria ya Kenya kwĩyandĩkithia na SHA rĩang'etherwo na nditi nene mbeũ njĩthĩ aya makĩmũthikĩrĩria ona inegene ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie we kũremererwo nĩ kũrĩkia mĩario yake. Mkisha jisajili SHA kuna manufaa ambayo inawagoja. Sivyo? Aha. Haya, relax. Haya, sasa nataka sawa. Sikia masa. Omolo Mwangangi na atongoria angĩ macũngĩrĩrio kũhithwo keheri-inĩ gakwamũkĩra ageni a gĩtĩo wabici-inĩ cia kĩharo gĩkĩ na thutha wa ndagĩka ta 30 cia gweterera mahithanio nginyagia ngari-inĩ ciao kũrĩa ona haha makorire kĩheri kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makũmetereire amwe makĩenda kũheo mbeca nĩ atongoria aya na mũthia atongoria aya matharwo kuma haha. Brigadier Joseph Murachia ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũtheri wa njũĩ gũkũ Nairobi na ũrĩa ũrakuruhanio mũno tabarĩra-inĩ ya Climate Works agatarĩria kĩmako kĩrĩa kĩmatũngire kumana na namba nene ĩrĩa yumĩrĩtie ũmũthĩ. Haha gĩtarĩria atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ mahana makĩria harĩ thĩna wa wagi wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. From what we saw today, it is obvious that the youth need more jobs. As you can see, they came in large numbers. We had about 30,000. And you could see that there are no jobs in Kenya, but as the government tries to do that, I think there is a requirement to think on how to add more jobs for the youth. Murachia atarĩria wĩrutanĩria wa thirikari kũhetũkĩra tabarĩra ĩno harĩ gũtigĩrĩra mĩeke ya mawĩra nĩ yaturwo rĩu tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo gũtwarithio kaunti-inĩ ciothe 47 Nairobi ĩgĩtongoria. As you are aware, the nationwide program has been going on
Here in Nairobi, we have been having about 22,000 youths who have been working along the riparian. And last week, the president directed that we add another 20,000. The recruitment has been done, and that is what we were launching today. Muthiandiriro wa andu aria magwikinyitie guku kwambiriria rucine tene wacora mbica ya kigiriko kia wagi wa mawira makiria hari mbeu njithi aingi ao magikinyia guku bata mone mawira ma kwirugamirira umuthenya umuthio bururi wa Kenya ugitererwo gikiro kia 7.2 hari igana hari wagi wa mawira mwaka-ini uyu. Hadi Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Gatho cia mwanya Bataru wa Mwangi na nĩ makiria ma mbeũ njithi 30,000 mekwĩyumĩrĩtie gũkĩmatha wĩra ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere, Minister wa Kĩgĩna John Mbadi nĩ akinyĩrĩirie thirikari ndĩrĩ na budget ya kũhingia ciringi 22,000 harĩ o mũrutwo thukuru-inĩ cia secondary, no na gũkĩrĩ ũguo akĩeranĩra thirikari nĩ ĩharĩrĩirie gũkorwo ĩkĩongerera budget nĩguo gũtigĩrĩra hatirĩ mũciari ũrĩrĩhaga bithi. Akĩaria arĩ mwana wa Migori, Mbadi nĩ eranĩire kũrutithania wĩra na mbunge ya bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra mbeca cia mahũthĩro mathukuru-inĩ nĩ cionekana. Ihinda-inĩ oro rĩu mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ ateanĩirie mĩario ya aciari gũkorwo makĩigĩrĩrwo mũrigo wa kũrĩha bithi, akiuga thirikari nĩ gwĩka ũrĩa wothe kwahoteka gũtigĩrĩra hatirĩ mũciari ũgũcoka mũhuko-inĩ wake kũrĩha bithi. Mũmbi wa Cige nĩ riboti ĩno gĩtaũ. Mĩario ya Minister wa Kĩgĩna John Mbadi harĩ mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo bunge-inĩ akiuga thirikari ndĩkũhota kũrĩhĩra arutwo a thukuru cia mũthingi na secondary mbeca cia mahũthĩro, nĩ ĩrĩga gũtuthũra mateta na marakara kuma kũrĩ atongoria amwe na mũingĩ. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. Mbadi rĩu agĩkinyĩrĩria ndekũgũkũ mĩario yake ya kwĩra a Kenya ũrĩa maũndũ matariĩ. We have been under budgeting for capitation to schools. That is why you hear principals saying that they have not received money. But the government is saying we have released all the money. The mistake is when we tell the schools that every child we are budgeting for 22,000 and they are not receiving it, the schools end up accumulating debts. Therefore, we need to be candid and say that yes, we want to budget for 22,000 per child, but we have not been having that in the budget. What we have in the budget today is less than 22,000. If you want me to lie to Kenyans, I am not ready to lie to Kenyans. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Migori, Mbadi nĩ atarĩirie kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ na bajeti ya gũthukĩra o mũrutwo ciringi 22,000, akiuga kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũnyitanĩri wa mbunge ya bũrũri na thirikari nene arĩ kuongerera bajeti ĩno, akĩĩranĩra aciari matigũcoka mĩhuko-inĩ yao kũrĩhĩra ciana ciao bithi. We don't want schools to accumulate debts the same way universities have been accumulating debts. And so we must work with Parliament to make sure that we have enough money to run our schools. It is not, I cannot lie to Kenyans, and I'm not ready to do that. I have to put facts as they are. The budget that we have is kidogo, tutaongeza. The government will make sure that we have enough money to support our children in schools. So don't create panic to parents. Parents are not supposed to pay fees, and we are not going to allow parents to pay fees. Arĩ mwena wa Western kũrugũria tabarĩra cia ũkũria, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ ateanĩirie methugunda ma gũkuithia aciari mũrigo wa kũrĩha bithi, akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ndĩkũhotomia kĩroto kĩa President wa tene Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta gĩa kũrehe mathomo ma bure. Nataka niwahakikishia kwamba kuna kazi Rais Kibaki alifanya. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. Kukubali ati turudi nyuma mambo ya elimu ya msingi, mambo ya elimu katika sekondari itaendelea kuwa vile ilikuwa, na tutaiendelea hata kuiboresha hata zaidi. Please ignore the naysayers. Kindiki no kĩrĩire arĩa maranyĩrũria tabarĩra cia thirikari cia ũkũria, agĩkinyĩrĩria atumia nĩ magunĩkĩte hanene. Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula akĩmenereria ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ kũhĩtithia a Kenya arĩa maikaraga rũraya atĩ matigatũmage mbeca Kenya. In his ignorance, thinks and believes that Kenyans in the diaspora send money to government. There is not a single Kenyan out there who sends any cent to government.
Wale ndugu zetu walioko Amerika wanatumia pesa $10, $20 kwa mama yake. Kuna watu wanasema ati hii empowerment ya vikundi tuachane nayo. Mumesikia hao watu? Wako kwa mitandao, wengine wako kule Nairobi wameshiba. Hawajui ya kwamba mama mboga akipata pesa kidogo kwa kikundi yake, hiyo itasaidia watoto wasome. Ama ni kweli si kweli jameni? Atongoria aria mauma na Kindiki matinetigithia kuoya mweke uyu gukirira mwena wa mung'ethaniro magiukirira Gachagua ni gutheremia miario ya ukabira. Ile kura muko nayo Western wasapere hawana, so wasituringie sana ati hao ndio wanajua kuleta president. Watu wa Bungoma amehamia kule US, nasikia anauza mandazi. Nyinyi watu ya Bungoma mnamwambia baki huko ama kuja hapa? Alikuja hapa akaambia Papa ya Roma kwamba sisi watu ya Bungoma ati shares yetu kwa serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imeisha. Huyu rai ambaye anamkashifu hapa kwake Naitiri analipa wakulima kila siku 7. Hataki wananchi wa Bungoma walipwe kila siku 7. Kwani nyinyi ni watoto wa shetani? Ashindwe asishindwe. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Kumana na riboti ya Mubi Wachege tukwamba gwikiriro hanini tugeikirie turutie nditi ni tuguka ndukavacie mitambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. On Next Superstar, the top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times on. Star Times. Enjoy digital life. Jumamosi mwezi kenda August. Kameme kayo kamu igena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Huria Juja Fairlands kilomita igire umeta Juja Town nyebo shito iyo shito uwago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha Majahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha Majogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha Mamiji Karaoke wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri 6 hora tikiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu Magaino gaita. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ide-ine tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati aririega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa Kameme TV. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Na hatakirega jago nyiti ugenio ringi na nigetha tugethie na mbere na gutwikania weru uyu na tukimenye ni mariku maya mathite na mbere na gukihanika bururi-ini witu.
Aciari thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Salient mwena wa Ol Kalou nĩ manyitĩte mbaru kwambĩrĩrio kwa university ya mbere kaunti-inĩ ya Nyandarua mũgũnda-inĩ wa thukuru ũcio. Na kũrĩ ũguo aciari nĩ mendekithĩtie arutwo a irathi cia form 2 na form 3 maheo mweke wa gũtiriha mathomo ma sekondarĩ mbere ya mathomo ma university makĩambĩrĩria. Wambui wa Njogona na riboti ĩno makĩria. Hĩndĩ ya kuoya mawoni ma aciari thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Salient, aciari maikĩtie ihoya kũrĩ atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua makĩendekithia mĩhang'o ya university yambĩrĩrie arutwo a kĩrathi gĩa form 2 ũndũ ũmwe na form 3 matiriha mathomo ma sekondarĩ. Mawoni maya monganĩtio rĩrĩ kaunti ĩno ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria thukuru wa university mũgũnda-inĩ ũyũ wa sekondarĩ. Ni vibaya sana kwenda kutafuta maoni kwanza huko kabla hamjaanzia na mwenye nyumba. Watu wanasiana ati ni manachoka gũtũgũrĩra kĩndũ gĩtagwo uniform. Kĩu nĩ gĩthiũrĩ wako. Mwende kana mũtinde. Mũndũ agacoka kũrĩa na gake. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ol Kalou David Kĩaraho oigĩte matanya make marĩ mathomo ma sekondarĩ matikae kũninwo ona thengia wa university kwambĩrĩria. Tũtingĩenda kanya gaka gatuĩke nĩ gathiĩ, na ikĩo ndakena mũno tondũ ũguo ndona ona aciari makĩnyita mkono ũhoro wa kwambĩrĩria university ha Silent. Ũcio nĩ ũndũ very positive, no ona tũkĩambagĩrĩria university tũmenye ti vacuum ĩrarĩ kuo thukuru ĩno ĩrarĩ na ciana. Ona kũrĩ ũguo atongoria gũkũ nĩ mahoete ũnyitanĩri wa andũ othe nĩguo gũtigĩrĩra thukuru ũyũ nĩ wehanda gũtarĩ na ũteti ũraingĩrio. Nĩ tũĩ minimum land ĩrĩa university yagĩrĩire nĩ kĩndũ 50 acres. No tũraiga university ĩrĩa ĩrambĩrĩrio gũkũ nĩ university ĩgũkorwo ĩkĩheana course cingĩkorwo ikĩenda hii mĩgũnda mĩnene ta ũhoro wa agriculture, stadium. Viongozi wote wa kisiasa hawajatofautiana katika jambo hili la University of Nyandarua. Kaunti ya Nyandarua noyo kaunti ĩrĩa thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ĩtarĩ yagĩa na thukuru wa university gũgĩkũwo. Ngucanio cia ũtongoria na ũteti arĩcio ithatagia kĩoneki kĩu. Hagĩe na mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩrwo nĩgetha ciana ici cikorwo nĩ psychologically prepared, they are psychologically set na matinatuĩka interfered with thĩinĩ wa mathomo mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njogona. Nakĩo gĩkundi kĩa atumia a kanitha cia kĩroho Evangelical Women Alliance kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa ngwatanĩro ya makanitha ma Evangelical Alliance of Kenya nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ na njĩra ya kunanĩra njũng'wa nao kuona mateto mao nĩ kumana na mahoro marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa ũtongoria na gũkorwo aingĩ ao ona marĩ na gĩthomo na matirĩ na mawĩra. Oho nĩ morĩtie atongoria gũtongoria bũrũri na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki, maikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya mahoya wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari gũkũ Nairobi, ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratũithĩranĩria. Harĩ na bata mbeũ njĩthĩ maheo matũ nĩ thirikari na njĩra ya gũthikĩrĩria mateta na uge wao. Rĩrĩ nĩ rĩtana rĩa atumia rungu rwa gĩkundi kĩa Evangelical Women Alliance kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa ngwatanĩro ya makanitha ya Evangelical Alliance of Kenya, makiuga mbeũ njĩthĩ nĩ mabatiĩ kũheo mweke nĩ thirikari na njĩra ya kunanĩra njũng'wa nao nĩguo gwetha kĩhonia kĩgiĩ mateta mao. Ciana ici citũ, ciana icio imwe ciacio nĩ ng'ima mũno na nĩ andũ magimarĩte na magathoma mũno na nĩ marataũkwo nĩ maũndũ maingĩ, angĩ ona moĩ mawatho mũno makĩria. Koguo tũngĩenda kuga nĩ tũrĩ na ũreri mwega, tũrerete ciana citũ naguo na nĩ tũmareraga wega na maikare thĩ tu mamathikĩrĩrie. Kũngĩkorwo no kũhoteke kũgĩe na negotiations na maheo matũ mathikĩrĩrio.
Atumia aya aria mekwaragia thutha wa gutabania mahoya ma hamwe wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari ta bunge, wabici ya President Harambee House, wabici cia borithi, wabici ya Ministry ya kĩgĩna na igoti nene Supreme Court, nĩ morĩtie atongoria gutongoria na wĩigĩrĩrĩki matekwananga bũrũri na mathikĩrĩrie mũingĩ. Nĩ turera atongoria ona no ciana citũ mundu wothe aciaritwo ni mutumia na atumia ni maplayaga very big role ya gutuma atongoria mahani uria mahuana. Kwoguo turamoria matuthikiririe tutuike a guthikaniriria na ni tondu ciana citu ni irona gaps ira cie bururi no matirahota gukira. Kwoguo turoria atongoria matongorie bururi na integrity, matongorie bururi makimenya tutire bururi ungi uyu noguo bururi uria twinaguo na matutongoria makimenyaga ati rucio matigakorwo kuo na ni magatigira andu angi bururi uyu. Maugete mahoya ma umuthi timo ma muthia kuona no meguthie na mbere kuhoera bururi niguo wihande, kuona maundu maria makoretwo makihanika ica ikuhi megie mirurungano, andu makoragwo na angi kugurario na biacara guthukangio, matigete bururi utari na thayo. Thayo ni distracted wa muno na ciana nyingĩ cigakorwo igĩkua, bũrũri gũkaga thayo, na nĩkĩo twĩyumĩririe twaiga tũtigũkira tondu atumia mangĩhoya Ngai nĩamaiguaga. Kenya nĩ bũrũri mwega, Kenya nĩ bũrũri wĩ bũthi, Kenya nĩ bũrũri ũkũrũgama na ndũgũthiĩ na thĩ, na Kenya ndũkũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondu twĩ gũkũ na nĩ twĩkire na to ũmũthĩ tu tuguthi na mbere kuhoya nginya hindi ria tukuona kwina stability thiini wa bururi witu wa Kenya. Riria kwina thina bururi atumia nio mathumbukaga na ciana ciao, na tutikwenda bururi witu uthie bara-ini tondu ni turenda kwinyitirira kiria kinini twinakio, tutigathukie kiria Ngai atuhete tukihanyukira kiria tutaramenya niki. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Oya, tugithi na mbere na mohoro maitu ta uria tuthiete na mbere na gukimathirwo ni andiki aitu ni ati Frithi Mwana wa Kikuyu ni mambikite uthuthuria wa kihumo gia kuragwo kwa muikari umwe itura-ini ria Muguga uria mwire wake gutetwo reri-ini iguru mwena uyu. Kuringana na Frithi marekwa kuri na uhotekeku wa mundu ucio kugererwo ngero kundu kungi na mwire wake kurehwo na guteo rungu rwa ndarasha ya barabara nene ya Nairobi guthie Naikuru. Ijawe ya kinuthia na riboti ino makiria. Kuringana na Caroline Wanjiru uria ni mutumia wa mutigaire ni atariire uria muthuriwe araumire mucii na ndanacoka kuinuka indi kiroko kia umuthi mwiri wake wakorutetwo oragitwo. Nigerere tigite ikari ya Muguga na kieha makienda uthuthuria kinyi gukorwo gitabanio niguo ekina aria maragerete ngero ino gukorwo magikio ngono na gutacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Peter Kifiro ni murugamiriri wa ugiteri wa matura Muguga. Bwanangu alitoka asubuhi, tulikuwa naye asubuhi na alikuwa sawa, kaniambia ameenda kazi. Kutoka hiyo masaa hatujaonana naye hadi usiku hakurudi. Nimeitwa nikaelezwa amechapwa, ameanguka hapa chini, saa sijui ni gani ya ukweli, juu mimi nimempata hapa tu. Saa nimeitwa nikaelezwa amechapwa, ameanguka hapa chini, saa sijui ni gani ya ukweli, juu mimi nimempata hapa tu. Sijui ama ni kuuliwa ama ni kuangushwa, lakini vile tunaona ni kama aliangushwa na wenye kumwangusha wakamchukua wakamwekelea kwa njia ya nini inaitwa ya train, juu kichwa imekelewa juu ya train. Nao bahati nzuri leo train haijapita. Haina alama, inaonekana imebondeka kichwa peke yake, haina alama yoyote ya kitu kingine, lakini kichwa ilikuwa imebondeka. Kulingana na vile kutoka juu ya barabara kwenda chini ni mbali sana. Kuringana na kamanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege augite uthuthuria wa iguru wonanitie ngero ino igereirwo kundu kungi na mwiri kurehwo reri-ini. Ekinaĩ marĩ na matanya ati mwiri ucio ni uguthukangio ni mugithi kuona mekuwigite iguru wa reri. Tunataka uchunguzi ufanywe ili tujue haki yake, kama ni kina nani, labda anaweza kuwa ni kina nani, na DCI wametuambiwa atafanya hiyo kazi.
Mwiri uyu ni utwaritwo mocarĩ-inĩ ya Thogoto Kikuyu na borithi makanjĩrĩria uthuthuria, mũingĩ ũkĩhoya kũgacĩrithirio ũgitĩri makĩria. Tulikuwa tunakaa sawa, hatukuwa na shida yoyote, hata akitoka tulikuwa tu sawa. Sasa tunaweza omba serikali itufanyie uchunguzi, tujue kiini na ni nani alifanya hichi kitendo. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Nĩ riboti yake hamwe na makiria na tũgĩthikana riboti ĩyo tũkĩmũreka ingĩ cia mathako nĩ atĩ Michael Karanga wa Dewberry Golf Club akang'ethanĩra na Prani Kapoor kuma Afrika ya mũhuro final-inĩ ya mũthiũrũrũko wa NCBA Golf ya athaki matarĩ na ũmenyeru mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Sigona Golf Club. Athaki aya erĩ nĩo matongoretie thutha wa thikũ igĩrĩ cia macindano maya makĩrongoreria kũinũkia ciringi 130 cia mũhotani na oho kũgata tigiti wa macindano ma Magical Kenya Opens ma mwaka tũrorete. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ kuma matũra-inĩ ndagĩka ĩno, na thengiũ nĩ tondũ wa inyuĩ othe mũthiĩte na mbere na kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria onawe wĩ hau karaviceni-inĩ. Nĩ tũnyitanĩre ciagera thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ njĩtagwo Maina Kiuma mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ, mere maathani ndo Mwangi nake Maina nĩ awa na Tuma na Wagaki wa Muthoni metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ngai njega. Meme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48 hash wegwata skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48 hash. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come.